Tũkĩnyitanĩra nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Harĩ mũndũ ũranjĩra, "Mũthoni, mũtikĩrĩ live mwena wa Facebook?" Tũgũkorwo twĩ live. Nĩ njũĩ Bilha nĩ ararũmĩrĩra maũndũ mau thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation, ũthiũ wayo rauga "MC faces probe". Ũyũ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kũmomorwo kwa nyũmba kũrĩa kũrathiĩ na mbere na kũhanĩka kũrĩa Mavoko, gĩcigo kĩa ũmbunge. Ĩ kũu nĩ kũrĩ nyũmba iramomorwo kũu nĩ kaunti-inĩ ya Machakos, na nĩ tũkĩonete ũndũ ũyũ ũgĩkĩhanĩka gwa kahinda ga thikũ 4 ihĩtũkĩte. Na rĩu ngathĩti ĩrauga persons of interest wa mbere arĩa magũkorwo makĩhũngwo mahũri nĩ mũmbunge wa Mavoko, na nĩwe gwĩtwo Patrick Makau, nĩ ũmwe wa andũ angĩ 30 arĩa oro hamwe na gũthũrimwo magĩthuthuragio ũhoro wĩgiĩ kwa mũgũnda ũyũ. Ririkana, mũgũnda ũyũ ũrĩa wakĩtwo manyũmba maya maramomorwo, mathukuru, makanitha, nĩ mũgũnda warĩ wa Portland. Gĩkĩ kĩarĩ kĩganda kana kambuni ya kwendia thimiti, no nĩ yacokire mũgũnda ũyũ ũgĩkĩiyũkio moko-inĩ kana ũgĩkorwo wĩ moko-inĩ ma kambuni ĩno ĩretwo Aimilu Kenya. Na Aimilu Kenya nĩ endia a mĩgũnda, no gũtikĩmenyekaga wega makinyanĩirie atĩa haha gũkorwo mũgũnda ũyũ wĩ moko-inĩ mao, na acio nĩo macokire gũkorwo makĩenderia agũri arĩa rĩu tũrakĩonire na kĩgirĩko kĩnene mũno makĩria makĩmomorerwo manyũmba mao. Cira ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, no nĩ ngũkorwo ngĩhutia maũndũ mamwe ma marĩa andũ aya matanarora na nĩgetha makorwo makĩona the red flags kana bendera ndune ya gũkorwo matingĩagũrire, ona makĩgũrĩte matingĩakinyire ihinda rĩa gwaka, ona magĩakĩte matiangĩkinyire ihinda rĩa gũkorwo magĩikara na gũthamĩra kuo na gũkorwo magĩka investments, nĩ tondũ maũndũ maya ngathĩti ĩtarĩirie nĩ maũndũ mangĩamũrĩkĩte na nĩ matina harĩa marekorire ũguo. Na ndĩmũtũmĩre pole ciakwa nĩ tondũ nĩ ũmwe wa aikari akuo mahutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Nĩ ngũririkana wega nĩ etĩkĩrire tũkorwo tũgĩkĩhũthĩra mũkawa wake gũkorwo tũgĩka tabarĩra na tũgĩshoot indo citiganĩte mũkawa-inĩ mũthaka mũno tũgĩkĩruga, na nĩ ũmwe ũhutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Koguo pole sana Charles, oro hamwe na andũ arĩa mahutĩtio nĩ kũmomorwo kwa nyũmba ici, no nĩ tũrakĩhoya kĩhoto kĩao kĩoneke, ĩ tũgĩkĩmenya nĩkĩ kĩraria kĩngĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrahutia ũhoro wĩgiĩ icera rĩa President William Samoei Ruto kũrĩa bũrũri wa China. Maũndũ mamwe ma marĩa marakorirwo magĩkĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kuongererwo kwa railway ĩno tũgĩtaga SGR, ĩrĩa yakinyire kũrĩa Naivasha, gũkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere na gũthondekwo ĩkinye mabũrũri-inĩ ma nanja ta Uganda oro hamwe na Congo. Ũndũ ũyũ nĩ tũrahutirie mũthenya wa ira na mũndũ gwĩtwo Mũthiora Kariara, na rĩu ndĩrona President nĩ ehotorete gũtigĩrĩra project ĩno ĩrĩa mambĩrĩirie thirikari-inĩ ya hau kabere na mũtongoria wa hĩndĩ ĩyo Kenyatta, rĩu SGR ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arapresentire icera-inĩ rĩake rĩa kũrĩa China, na tũgagĩciria na tũkehoka ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩongererwo mbeca nĩgetha railway ĩno ĩgĩkorwo ĩgĩgĩthiĩ na mbere kana njĩra ĩno ya reri ĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũgĩakwo. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga. Mangĩ tũkũhutia no ngathĩti ya The Standard, naguo ũthiũ wa ngathĩti ĩno ĩrauga "DCI goes after MP police bosses after Mavoko land". Ĩracokerwo headline ya The Daily Nation ĩkauga kũrĩ rĩu andũ magũkorwo makĩrũgamio mbere ya mbaũ na nĩgetha makorwo makĩhũngwo mahũri na gũthũrimwo ũhoro wĩgĩmainie na kwendia kwa mũgũnda ũyũ. Na mamwe ma maũndũ maya mareyumĩria nĩ atĩ nĩ andũ mena icoka, nĩ andũ mena thirikari makoretwo magĩtabania ciĩko ta ici. Na rĩu ngathĩti ĩkauga at least six police chiefs, two county heads, officials of Aimilu Kenya Society, rĩu ĩno nĩ kambuni ĩyo yagĩkinyirwo yakorirwo ĩgĩkĩenderia aikari aya mĩgũnda, oro hamwe na mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau, on how Portland was sold fraudulently. Radio na Google. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ĩgakĩhũra mbica mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga agĩcerete kũrĩa mwena wa Machakos mena gavana wa Vinya Ndeti, akĩenda kwarĩria aikari aya a kũu Mavoko arĩa mahutĩtio nĩ ũhoro, no ndĩrona nĩ maragiririo gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Oroho nĩ hũrĩte mbica ya itoi iria irerĩkana nĩcio ikoretwo igĩtabania tharĩko makĩria kũrĩa mwena wa Lamu. Ngathĩti ĩrauga "Foreigners among the Lamu most wanted terrorist". Amwe nĩ a kuma mabũrũri ma Ethiopia, Somali, ona kuma mabũrũri mangĩ ma kũraihu arĩa magĩkoretwo magĩtabania tharĩko ici. Na rĩu ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na kuga ĩno nĩ mĩario ya Kithure Kindiki, cabinet secretary wa interior, kwanĩrĩra atĩ arĩa magũkorwo makĩonana na itoi ici nĩ magũkorwo magĩkĩheo ngerenwa, ngerenwa in terms of money, kũheo kĩmanjĩka kĩa mbeca mangĩkorwo magĩteithĩrĩria maabitha a borithi harĩ kũnyita itoi ici, nĩ tondũ nĩ Kenya hakinya nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũgitĩri. Ũguo nĩguo ngathĩti citũ ihana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Thiĩ na mbere kwaranĩria naniĩ page yakwa ya Facebook, Twitter, Instagram ona kinyagia TikTok nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Na ngĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 13, tabarĩra ya ithagũrĩro tũgĩikĩria, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Thank you Nick Mũtitũ, we ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ũragĩtwĩrorera, asante sana. Nĩ twacokia ngatho inyuothe mũranyandĩkĩra messages, asante sana. Na rĩu tũgĩkĩria tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana wa kũrĩa Meru Kawira Mwangaza. Ririkana ti rita rĩa mbere, na rĩu ndĩrakĩonire athuri a kĩama makĩnyitanĩra na Njuri Ncheke na oro hamwe na MCAs arĩa makoretwo makĩenda kũhagũra gavana ũyũ. Ũndũ ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere na tikĩũĩ gĩtũmi kĩnene nĩkĩ. Nĩ akoretwo na haha na harĩa kwandĩka andũ a nyũmba yao oro hamwe na ũhoro wĩgĩmainie na gũkorwo magĩkĩheana indo cironeka miradi ĩyo tiwe ũbatiĩ gũkorwo agĩkĩmĩtabania. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arania namo. Reke tũmũrĩke ũhoro ũcio wĩgiĩ kũrĩa kaunti ya Meru. Ngĩcokereria tũkũmũrĩka ngathĩti. Thabarĩ ya kerĩ ya kũhagũra gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nĩ yambĩrĩirie thutha wa ndereti gũtegemanio mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũcirĩrĩrwo nĩ ajumbe ya kaunti ĩyo. Honorable Speaker, for this opportunity to second the motion that has Gavana Kawira Mwangaza arecukĩrwo mahĩtia ma kũnyarara wabici ya mũnini wake na njĩra ya kwaga kũmũkuruhania mĩcemanio-inĩ ya thirikari ya kaunti mũgarũ na watho, kwaga kũgathĩka kĩgĩna kĩiganu kĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya wabici ya mũnini wake, hamwe na kwaga gũtĩĩa rĩtana rĩa ajumbe rĩake rĩa gwĩkinyia mbere yao nĩguo gũtarĩria ũruti wa wĩra wa thirikari yake. Realized that the governor has been on forefront verifying his deputy and encouraging officers who included the chief of the who included the CECs, the chief of staff and administrators to verify him. The committee opened the conduct to the amount to gross misconduct, and the governor, knowing that this hand and duty to reprimand and discourage the discourse, but instead she churned it on. Conclusions. Maya mothe mokĩte ona thengia wa atongoria a bũrũri makĩũria atongoria a kaunti ya Meru kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra hamwe na makĩria manine ndũgamano ciao nĩguo ũthii wa na mbere ũgacĩre thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Ndũmĩrĩri cia ica ikuhĩ cirĩ cia mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake marĩ icera-inĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Meru. Tafadhali nawaomba kama viongozi wa hapa, maneno hii nimesikia hapa kidogo kidogo, sio mbaya sana, mumeongea ongea, lakini sijaona mahali iko makosa kubwa. Hii makosa ile iko ni kidogo na inaweza kurekebishwa. Mimi ningetaka kuomba gavana, deputy governor, senator Mithika Linturi, watu ya kanisa, muketi and decide what is good for Meru. Igeria rĩa mbere rĩa kũhagũra gavana Kawira Mwangaza nĩ ajumbe a kaunti ya Meru makĩmũcukĩra mahĩtia ma kũhũthĩra ũũru wabici hamwe na indo cia mũingĩ rĩaturumire ihiga thutha wa gũteanĩrio nĩ mbunge ya Senate mĩeri mĩnini tu thutha wake kũingĩra wabici atarĩ kĩama o gĩothe. Chair, the items that were introduced, they told us they omitted 3 affidavits from their own bundle. Then one video that forms part of the record was not uploaded, or they gave the wrong flash disk. They are not in any position to raise the objection that they are raising. I do not see any prejudice would be suffered by the governor if counsel for the county assembly was allowed to cross-examine on this material that we very graciously accepted ourselves as a committee. Maya mothe magĩthiaga na mbere, Kawira Mwangaza akoretwo akiuga atĩ marekĩka kumana na ũteti ũrĩa ũkungĩtio thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. ũmũthĩ, karibu sana, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe. No ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra messages kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @MuthingiTV, na nĩ ngatho mũno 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 makĩria. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna Susan Wanjirũ, nĩ mũtongoria makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ na no mũteti. Karibu sana, geithia mwĩroreri witũ tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ ngathĩti. Nĩ thengiũ mũno, Mũthoni. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mũkenu gũkorwo ndĩ gũkũ tũnyitanĩre na Akenya kũrĩa maratwĩrorera, tũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ witũ. Koguo nĩ thengiũ mũno, mwĩroreri, na gũkorwo nĩ ũranyitanĩra na ithuĩ. Okay. Yes. Asanti. Kũrĩa waroka no kwega? No kwega biũ. No mbura? No mbura. Mbura nĩ nyingĩ biũ, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩguo akoretwo agĩtũrora na njĩra ĩyo ya mbura. Ĩĩ, nĩ andũ matihũtaga mũno kwĩna gabura. Ĩĩ, Nĩguo no andũ tũgakĩmera marĩmi arĩa mararĩma, na andũ makona ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ. Nĩ ma, ĩĩ. Asanti. Ngathĩti ya The Daily Nation nĩyo tũkwambĩrĩria nayo. MP faces probe. Ũyũ nĩ ũhoro wĩgĩmainie na evictions iria irathiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Mavoko, na nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra. Rĩu ngathĩti ĩrauga nĩ kũrĩ na persons of interest. Mũmbunge wa Mavoko nĩwe Patrick Makau nĩ ũmwe wa andũ 30 arĩa magũkorwo magĩthũrimwo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kwendio kwa mũgũnda ũyũ. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra. Ũngiuga atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩhutia red flags iria aikari aya na arĩa mamomoreirwo nyũmba matanakorwo makĩrora? Yeah. Nĩ thengiũ mũno. Ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo wĩ ta kĩronda, and ũkorwo Kenya nĩ ũra acquire land na gũkorwo nĩ you are owning a place to live, nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ andũ nĩ mawoyagĩrĩra tarĩ mũthako, no nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ wagĩrĩire gũkorwo andũ nĩ maramenya ũkĩenda gũkorwo nĩ ũra acquire land harĩ mĩtaratara ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo gwata. No ũkoraga Kenya andũ nĩ mahũthagia maũndũ, ta mũgũnda ũyũ ũkoretwo wĩna cira kuma tene mũno, ona nginya mũgathe Uhuru Kenyatta atakoretwo nĩ tuonete ũhoro ũyũ. Ruto nake nĩoka na rĩu nĩ tuona ningĩ ũhoro ũyũ no ũrathiĩ na mbere. Koguo o ũrĩa wauga, Kenyans nĩ tũkoragwo tũkĩ-ignore maũndũ mamwe, na nĩ twendete indo cia na ihenya ihenya. Biacara, tugaga biacara ĩrathira. Ĩraria. Ĩraria. Koguo ũgakora nĩ harĩ kĩndũ twĩtagwo due diligence rĩrĩa ũrathiĩ kũrora kũgũra, acquiring a place to invest and especially land. Njuge Kenya gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ mwene, Kenya gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ title deeds. Koguo rĩrĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda ũkerwo nĩ hĩndĩ tũra process title deed, ona mũgũnda ũyũ wathire ũgĩka maũndũ, ũkoragwo na ng'ano nyingĩ mũno. Anytime ũra acquire land, nĩ wega before you commit, nĩ wega ũgetia mother title, ũgakorwo nĩ ũrathiĩ in the Ministry of Land, ũkamenya ũhoro mũgũnda ũyũ rĩ, tondũ nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩ part of it. Ũngĩkorwo ningĩ nĩ ũgũka ningĩ ũkorwo nĩ ũra ta rĩu thaa ici warora nyũmba iria ciramomorwo kũu, nĩ ũraigua wĩna ya ici gũkũ. Ĩĩ, ũkaigua tha nyingĩ mũno, tondũ gũkorwo nĩ ũra nyũmba ta ĩno, this is a long term program. Ti atĩ nĩ ũndũ ũgũkorwo nĩ wagũra mũgũnda ũmũthĩ ũgathiĩ gwaka rũciũ. Nĩ ũhoro ũkoragwo na a lot of investment, a lot of sacrifices, nĩguo ũkorwo nĩ ũrahota gwaka nyũmba ta ĩno. Koguo no njĩre Akenya, na Kenya nĩ tũkoretwo na ũhinga, ndiũĩ kana nĩ ũhinga kana nĩ gũkorwo tũtoĩ, ũgakorwo viongozi wetu nĩo me mbere gũkorwo nĩ maratũingĩria maũndũ-inĩ ta ũguo, nĩ ta social media ũkaigua ũkoretwo rĩu wa mbere kũgũra, tunaanza face what, nginya nĩ marakorwo makĩkorwo encouraged gũkorwo magĩaka. Ĩĩ, nĩ ma. Ũkerwo korwo wakĩte gĩkĩayo ũguo rĩ, gũtirĩ ũndũ ugĩte, no nginya ũkorwo nĩ ũreka atĩa, nĩ ũraka. Rĩu ũgakora Akenya nĩ makomitire na nĩ mathire nĩ maheana mbia, ũgakora ningĩ Nĩ matunywo. Nĩ matunywo. Nĩguo ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ na nĩ Nĩ gũtarĩrio ũguo Susan, nĩ kũrĩ red flags iria aikari aya mangĩarorete. Wa mbere rĩ, Moses Kuria, the cabinet secretary ũyũ ũrakorirwo akĩricabwo aragĩthiĩ kwa public works. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, the then trade CS proclaimed in November 2022 that structures would be flattened. Nĩ augĩte, nĩ arĩtie, no andũ makĩigua no makiuga no mĩario ĩrĩa yake ĩkoragwo ĩrĩ ya gũtũhũka. Ĩĩ, nĩ augĩte we. Of course, unamenya public land, rĩrĩa ũrathiĩ gũkorwo nĩ atĩ nĩ ũraingĩra public land, ũkorwo mĩgũnda na kũrĩa Naikuru kũrĩa nyumĩte, andũ nĩ merĩtwo that affordable houses nĩ ciroka haha, mwanjie kwehera. No andũ nĩ megũthiĩ, mũndũ akorwo aikarĩte hau, gũtirĩ steps aratake, ndarĩ na documentation ya mũgũnda ũcio wĩtagwo open space. No mũndũ nĩ egũikara hau eterere mĩaka 2, mĩaka 40, and government land nĩ government land, no megũka. Na rĩu nĩ kwenderio mendeirio, thĩna rĩu nĩ atĩ nĩ nĩ kwenderio. Kwenderio. Na nĩguo tũrera Kenya korwo na kahinda ga kũ-involve wakiri, agathiĩ agakũrorera mĩgũnda ĩno, agathiĩ aka make sure mũgũnda ũyũ atĩ rĩrĩa ona wawoya gũtirĩ maũndũ megũcoka magũbuate. No ũkoraga ithuĩ tũtikoragwo ũguo, nĩ weka kwenderia nginya nĩ akoragwo na kahinda ga gũkwĩra, nĩwamenya mũgũnda ũyũ wĩna interest na andũ ta 50, rĩu niĩ nguoya mbia iria cigũka mbere. Tũtigerio guoya, okorwo kĩndũ nĩ gĩaku nĩ gĩgũgũkora. Koguo ũgakorwo na kahinda ũkera wakiri, niĩ ndĩrenda kũgũra mũgũnda ũyũ, na mũgũnda ũyũ ndĩrenda tũkorwo tũkĩũrora ũkinyĩte ha, hena title, nĩ maũndũ megũcoka ningĩ twara tũkanjia gũbuatwo nĩ maũndũ. Oh, yes. Rĩu wakiri ahota gũkũrorera, ũkamenya mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, ndũgathiĩ hau, kana wathiĩ hau ũkamenya after some time nĩũka ningĩ weherio. Okay. Yeah. Asante. Ũndũ ũngĩ mangĩrarorire rĩ, nĩ lack of title. Ta rĩu ũguo ũrauga ũcio wa Naikuru me title. Matirĩ. Na nĩguo ndĩrakiuga atĩrĩrĩ, ũmenye Kenya mĩgũnda yothe ĩna title. Ndagakwĩre atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno mwenye ĩtirĩ ndĩrĩ title, no mwagũra nĩ tũkũ process title. Na kũrĩ Macio title na nĩ certificates. Tondũ aya rĩ, affected residents, the ownership document they had were certificates with a promise of title deeds by the end of this year. Nĩ ndĩronire certificate na mĩgũnda yothe ĩna mother title. Mũndũ ndagũke na certificate. What is certificate? Mĩgũnda yothe ĩna mother title. So nĩ harĩ bata andũ aya kamũiria magũrĩte monio mother title, mone yandĩkĩtwo ũũ. Haya, thogora naguo rĩ, nĩ kĩndũ gĩa kũrora hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragũra mũgũnda. Ngathĩti ĩrauga relatively cheap property. A local remember time when 50 by 100 ka 50 ka eithi went for 50,000 only. Mũgũnda ũrendio 50,000 rĩ, it is only 35 minutes away from the capital on a motorbike and 34 minutes via expressway ĩno yakirwo ya igũrũ. Igũrũ. This was cheap compared to other plots in the vicinity. Within nuthu ithe ũrathiĩ. Akenya nĩ twendete indo ta icio. Mũno. Ndiũĩ tũkoragwo tũkĩhĩtĩria ha. Rĩu ũiguaga na nĩ ndĩrakwĩra ngoka ngajua nĩ ta ũrĩa we ũkoraga mũndũ taũni ena thimũ njega biũ. Thimũ ĩyo waigua mbia iria arakwĩra, ũkona thimũ ĩyo ndĩngĩkorwo ĩkiuma gũkũ. Something new ĩgakwĩra thimũ ĩyo nĩ ya kũiywo. Koguo na mĩgũnda ĩno andũ nĩ magĩrĩire mathiĩ marore, ũkeyũria ciũria we wĩ wika, ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ tondũ wĩ hakuhĩ mũno na Nairobi, na nĩ tũĩ ũrĩa mĩgũnda ĩkoragwo ĩ hakuhĩ handũ central kana handũ hena social amenities, nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkiuma ũũ? Na nĩguo tũrauga a Kenya we are lazy nginya gũkorwo tũkĩruta tũgĩcaria information, kana ũkarora ciringi ĩyo extra ũkũhe wakiri athiĩ agakũrorere, tondũ ta rĩngĩ wĩ busy. No haha rĩ, nĩ ma Kenyans nĩ tũ maũndũ. But the government, nawe wĩ mũtongoria rĩ, hau nĩho rĩu ũkoragwo na system cia thirikari. Ĩgũgĩ protect andũ nĩ tondũ no ngorwo niĩ ona ngĩrĩ mũgĩ ndĩramenya certificate. Unfortunately, kwĩ mũndũ ũtoĩ certificate na Na title. Title. Ĩ matithomete na ngĩciria hau nĩho systems ici cia thirikari cingagĩrĩra nĩ ũndũ wa gũ protect andũ. Yeah. Hau nĩ ma atĩ thirikari nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩna kahinda ga kũrora andũ rĩrĩa marathiĩ kũiywo. No at the same time, warora okorwo nĩ 2016 Portland Cement, nĩ maigĩte nginya gĩbaũ hau. Nĩ marauga marĩ na billboard. Makoretwo makĩmera. Makiuga this land is not for for sale. sale. You see, so anytime you are buying that land, you are doing it at your own risk. Nĩguo ndĩrauga nĩ tũignoaga nginya basic information, kĩndũ nginya we ũrona na maitho. Ũhoro wa mĩgũnda nĩ tuonete, this is not the first time. Nĩ twarĩ na mĩgũnda ĩrĩa nginya ĩrĩa ya kũrĩa Thĩka. You see, ũkerwo na 80,000 nĩ ũgwakĩrwo nginya nyũmba. You see, so sometimes nĩ wega tũkahũthĩra kĩndũ gĩtagwo common sense. Ũgakorwo ũkĩyũria, okay, nĩ ndakĩrwo ũũ ĩ, na ndiũĩ ũhoro wa mĩgũnda. Who can I consult? Ũgakorwo na ũhoro wa kũria mũndũ ũcio ũngĩ nĩ harĩ na kĩndũ gĩkĩ, no ithuĩ nĩ tũkoragwo na kaũhinga kanini tondũ kĩndũ nĩ gĩoka na raithi. Rĩu no ona ndirenda gũkwĩra, Mũthoni, nĩguo nawe ta rĩngĩ ndũkone ĩyo tarĩ opportunity, you go after it. Nĩguo. You see, rĩu ngathiĩ secretly ngacommit, afu rĩu ningĩ maũndũ haya, kũrĩ andũ nginya matathiaga site, ndarĩ athi nginya mũgũnda-inĩ ũcio. No mbia. No mbia ni aneanire. Rĩu ũgakora as much as government no ende gũtũ protect, O nao andũ ithuĩ nĩ mabatiĩ wĩna marute. Wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo nĩ ũrarora maũndũ mamwe ta macio. Oh yes. Haya, hena maũndũ mau ũrauga na nĩ ma bata mũno. Ngathĩti ĩtarĩirie page 7, how to avoid falling victim of fraudsters, tondũ nĩ aingĩ mũno endia tũrĩa nĩme mekuo. Mekuo. Ĩ thoko nĩ nyunjuge, makĩria ĩno ya mĩgũnda. Ũguo watarĩria Susan rĩ, marauga ground verification, tigĩrĩra nĩ wathi ground site, thiĩ ũrie mũndũ ũcio mũgũnda ũyũ warĩ waũ, warĩ wa mbarĩ yaũ. Ĩ ũtuĩrie kĩhumo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Do a search at the land registry. Ĩ ũgathiĩ ũkarora na KRA PIN na ibandĩ, ũrore wega biũ kinya history ya mũgũnda ũcio. The land rates, rora kana hihi mũgũnda ũcio nĩ ũrĩhagĩrwo rates. Kabisa. Ĩ gwa kanjũ, ngwĩciria irĩhagwo gwa kanjũ. Haya, land map, rora ũhoro wĩgiĩ mapu ya mũgũnda ũcio. Sales agreement, nĩ gũkoragwo iguithanĩrio. Na nĩ nyonaga andũ mũno makĩgwa kĩrathi kĩa rĩrĩ gĩa kũ involve wakiri. Exactly, nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, akenya nĩ tũkoragwo na ignorance na ndiũĩ kana nĩ laziness, tondũ hagwetha mbia twĩkĩo mũno, no mbia icio harĩa cigũcoka ningĩ cithiĩ rĩ, ũthiaga tarĩ gũcineana tu, ũkona ma mũndũ ũcio nĩ kũiywo aiywo tu akĩonaga. Ĩma. You see? Kwĩneana. Kwĩneana biũ. Ta rĩu gũthi talan gũthi hau ũkarora, okay, mũgũnda ũyũ nĩguo ndĩrenderio, hena neighbors, he mũndũ ingĩ ingĩũria haha hathiaga atĩa, kana andũ aya maranyenderia nĩo. Ta rĩu ta mũndũ ũcio ngũroraga social media ekũmeraga title ni karatasi tu. Unaona, ukwĩra ũguo, ĩyo nĩ red flag. Nĩma. What do you mean ni karatasi peke yake, na katiba-inĩ ĩrauga that is the only document to show that mwene mũgũnda nĩ ũyũ. Koguo ĩyo yarĩ red flag. Na nĩ mangĩonire, tondũ nĩ andũ makirĩte hau mathikĩrĩirie mũndũ ũcio. Na nĩ cartels. Na nĩ cartels. Nĩ chain. Ĩ akĩmera atĩ mũgũnda title no karatathi. It cannot be only a paper. Ĩyo nĩyo ĩronania the right person, na nokĩo Portland Cement maracindire kesi ĩyo, tondũ watuĩrio makonekana nĩ okay. Ene harari. Ene harari. Na thaa icio na nĩ ndĩrona ta nĩ mekwandĩkĩte atĩ mũgũnda ũcio Portland Cement rĩu nĩ mekĩra gĩbaũ. After demolition nĩ mekĩra gĩbaũ for sale. Haya. Oi, no rĩu rĩ, kũragĩte ũrĩa mangĩkĩaria na aya makĩte kuo. Rĩu nona rĩu already we nĩ wakĩte, ona moka kwaria nawe rĩ, we nĩ harĩ mũndũ waneanire mbia. They cannot Gakorwo nĩ kũgucania. You see, haya, and then ũrĩa wendeirio tiguo mũgũnda ũcio warĩ bata kuma. You see, rĩu no nginya marora maũndũ mamwe makona andũ aya ona tũngĩmarehe metha-inĩ gũtirĩ hĩndĩ Nĩ ma tũngĩiguithania. Mũtingĩ nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Ĩ tongĩkorwo See. ndendeirie Susan rĩ, Ĩni. hahoke mũndũ ũngĩ rĩ. Mũndũ ũngĩ rĩ, ũkarigwo rĩu haha nĩkĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Nĩguo. No kũgũra mũgũnda, andũ aitũ na makĩria arĩa maratũthikĩrĩria, rũrĩrĩ rũrũ nĩ twendete mũno kũgũra mĩgũnda. Nĩ bata kwĩyũria land control board. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, board nĩ ĩcemanagia o mweri. Nĩ kũrĩ board cia Mũgũnda no book appointment. Then they give you a consent for the land to be sold and protect the seller from self destruction. Aya matiagĩikarĩte ndini ĩyo. Land valuation, ũkarora ũhoro wĩgiĩ thogora wa mũgũnda ũyũ. Rĩu 50,000 ndagĩka 30 kuma Nairobi rĩ, nĩ mangĩakĩte valuation. Yeah, exactly. Haya, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo secure transfer documents. This occurs when the seller signs the land transfer forms after the buyer pays the agreed amount. The buyer goes to the Ministry of Land after receiving consent from the Land Control Board, land search clearance and municipal county council, KRA, passport photo, maũndũ ma nĩwona nĩ maũndũ maingĩ. Rĩu icio ciothe nĩ document iria cia bata. Cia bata ya. Wona nĩ wa miss ĩmwe rĩ, harĩ ũkĩũria ũbatiĩ kwĩyũria. Kwĩyũria nĩ ma. Yeah. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Ũguo nĩguo kũhana. Poleni sana, niĩ ndĩna mũrata ũmwe ũra-affectirwo nĩ ũndũ ũyũ. Ĩĩ, na nĩ ũhoro ũcio nĩ tũgire. Ĩĩ, so no wega andũ rĩngĩ magakorwo na ũigĩrĩrĩki, and also kambuni nacio tũrĩa nĩme wamenya kambuni ĩtarĩ ndwanĩrĩre nĩ ĩrĩkũ, aya mahenanagia. Exactly. Na ũrĩa marĩ Na ũhoro wa kĩeha ona na ndeto ĩno rĩ, ũgakora nginya nĩ atongoria aitũ involved. Unfortunately. Andũ tũcagũrĩte, mũndũ wagĩrĩire atĩ nĩwe wa mbere kũ protect, nĩwe ũroka kũnjia. Tondũ nĩ wacira wega Susan, uga atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno ĩkoragwo ĩrĩ public land. So being a public land, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na ka history kega atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, no mũndũ ũrĩ thirikari. Nona rĩu nĩ raithi mũno niĩ henanie ndĩ thirikari-inĩ tondũ ndĩramenya mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari, no ngamenya andũ aingĩ matiũĩ, kana ĩkorwo nĩ ĩtagwo unclaimed asset, Asset. na andũ matiũĩ. Rĩu nĩguo ona warora andũ acio involved hau rĩ, nĩ andũ anene mũno politics-inĩ, nginya ũkarigwo rĩu andũ aya nĩ mekuona justice okorwo the cartels behind ũhoro ũyũ rĩ Nĩ andũ anene. Nĩ andũ anene. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩrĩrĩ, DCI goes after MP, mũmbunge wa Mavoko ũretwo Patrick Makau. Hena atongoria a maabitha a borithi, na rĩu nĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũyũ nĩ andũ anene, nĩ andũ nona nĩ andũ mena icoka. Rĩu we waigua MP rĩ, I don't think there is any justice that will be served, but nĩ to hope that DCI nĩ egũkorwo ena ũigĩrĩrĩki kana mahinya macio ma kũhota kũrũa na andũ aya, tondũ nĩ andũ mena mbia, mena ũgĩ nginya gũkĩra andũ aya maramenderia mĩgũnda, tondũ okorwo nĩ ũkũhenia nĩ kũmaanisha we wĩna ũgĩ, wĩna kaũgĩ kangĩthiĩ nginya gagũtetere igoti-inĩ, ũkorwo ũkĩeherera ũhoro ũcio. Very. So nĩ pole mũno kũrĩ andũ acio a Mavoko, and we hope that justice will prevail. Poleni sana. Aingĩ marakombaga marũni, angĩ rĩu Ta rĩu he mũndũ atĩ ũtũrĩte kũrĩa Juba, arathũkũmaga agĩtwaraga mbia kũ o hau. Akaritaĩra kuo. Akaritaĩra kuo. Nyũmba ĩyo nĩ ĩramomorwo, na ndĩronire akĩgerania gũtharana na indo imwe iria angĩhota kũ Oh, igũ salvage. Kũ salvage. No let's hope that Ngai nĩ egũkorwo akĩmaiguĩra tha. Yes. Okay, asante. Tũtigane na ũhoro ũcio, tũmũrĩke ũhoro ũngĩ, na ũhoro ũngĩ tũkũhutia nĩ ũhoro wĩgiĩ insecurities Kenya. Ah, ndonire mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki anĩrĩra marĩtwa macabithio ma itoi ici, na nĩũragĩciona haha. Ndĩraciona. Ĩ, nĩ maihano itoi ici. Nginya marĩtwa rĩ. Ĩ, kinya marĩtwa. But we have foreigners among Lamu most wanted terrorist. Ĩ, koguo nĩ ũhoro ũrakĩrũmanĩrĩrwo naguo, na nĩrakĩonire Kithure na nĩaroneka akĩruta wĩra njambe nĩ gwĩtwo Kithure. Ĩĩ, nĩ ĩragerania, nĩ ĩragerania mũno. Hoping for the best, tondũ handũ ũradeal na andũ nginya nĩ kwĩhitha marehitha rĩ, nĩ hakoragwo rĩmwe he haritũ. Yeah. Haya, nĩ tũgĩetereire tũgĩkĩone ũrĩa gũgũikara, but ũndũ ũrakorirwo ũgĩkĩyumĩria rĩngĩ ngĩrora thĩinĩ wa reaction cia andũ rĩ, andũ ta aya nĩ manĩrĩirwo kũhũrĩtwo mbica ta ici, ũkerwo wona mũndũ ũcio ũteithĩrĩrie maabitha a borithi kũ nawe ũkaheo mbeca. Ĩ, nĩwonaga andũ acio ĩtagwo bounty, ĩkoragwo yandĩkĩtwo mbeca iria mũndũ arakĩheo. Egũkĩheo. No ũgakora twamekora rĩngĩ nĩ ũndũ ta ũcio kona kwa Westgate attack, no andũ ta acio kona arĩa marĩ suspect nĩ marekereirio. Rĩu rĩngĩ nĩ hakoragwo rĩngĩ na kwaga gũkorwo kũrĩ na smooth understanding, especially rĩrĩa maũndũ ta maya marahanĩka. Marahanĩka nĩ ma. Rĩmwe maũndũ macio macio nĩ makoragwo me maũndũ maritũ gũkorwo ũkĩhota kũmaithĩrania. Rĩu a West harĩ arĩa marekereirio na family icio cikĩaga justice, andũ nĩ makuire, andũ nĩ maire ũrĩa gwathire. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ thirikari in fact makorwo makĩrora intelligence yao nĩguo ona rĩrĩa maranyita andũ kana rĩrĩa marahota kũmenya nĩ ũyũ na ũyũ na ũyũ, ĩgakorwo it is the exact people. Ti kũnyita andũ macoka matwarwo igoti-inĩ atĩ gũtirĩ na evidence, enough evidence ya gũkorwo makĩoha andũ aya. Koguo na ũgakora ningĩ interest ya maũndũ ta maya nĩ makoragwo ho ma anene aitũ bado tondũ mena interest. Ta rĩu warora ũhoro wa Lamu, ũkaigua nĩ a certain community ĩrakorwo ĩkĩũragwo. Rĩu ũkarigwo andũ aya foreigner ekuma atĩa na nja oke gũkũ na akorwo no rũrĩrĩ aroreirie. Koguo nĩ twendaga rĩmwe thirikari ĩgakorwo na harĩ ũndũ marauga na nĩ ũndũ ũkũ make sense kũrĩ mũndũ wa kawaida. Yeah. Okay, thank you nĩ kũmĩput wega. Tukirora ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩrauga why Anyang' Nyong'o want the Cuban doctors to continue working. Tũkũririkana kandarathi yao nĩ ĩrĩga gũthira. Nĩ tũĩ kũrĩ hĩndĩ president wa hau kabere kwarĩ na agreement ya kũrehe Cuban doctors na that contract nĩ ĩrathirire. But now Kisumu Governor Anyang' Nyong'o has challenged the national government to rescind its decision to terminate Cuban doctors contract. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, araugire atĩ gũtirĩ na marĩgĩtarĩ ma kũigana thĩinĩ wa counties. There is a shortage of specialized doctors. Is it true kwĩna shortage? Na niĩ ndĩrona andũ othe makĩrĩra wagi wa mawĩra, andũ na ũrĩa mathomire. Exactly. Systems cia Kenya rĩmwe mũthoni nĩcio makagia, ũkarigwo kaĩ gũthiaga atĩa rĩmwe, no nĩ tondũ sector-inĩ citũ nĩ tũkoragwo na lot of interest. Ũgakora ta rĩu warora ta Cuba, ta rĩngĩ I'm not so sure, but nĩ ndonete handũ makiuga andũ acio nĩ makoretwo magĩkorwo discouraged mm practice. Okorwo nĩ ũrathiĩ private, ũgakorwo ũrathiĩ private, okorwo ũraingĩra gwa thirikari, ũgakorwo we ũrarora tu thibitarĩ cia Okay, cia thirikari. Cia thirikari. No Kenya ũkoraga andũ aya nĩ no mena private practice, no makoretwo rĩu gũkũ nja. Rĩu ũhoro ũcio twaingĩria ũhoro ũcio wothe hau rĩ, ũgakora nginya ndawa nĩ ciũraga cigathiĩ private hospitals. Oh yes. Nĩguo mũthoni athiĩ harĩa ndaraigua wega agakorwo agĩtũmwo kũ private hospital icio. Okay, ka arrangement, cartels. Cartels. Rĩu ũgakora healthcare system Kenya, ta rĩu nĩtũronire ũhoro wa NHIF, ũgakora he mbia ciaumire no arwaru acio matiakoretwo magĩthiĩ thibitarĩ gũkorwo makĩrigitwo. Koguo Kenya ti atĩ twĩna shortage, no nĩ tũkoragwo na a lot of health sector ĩna a lot of cartels na interest nĩ nyingĩ Na quacks okuo. Na quacks okuo. Koguo I don't know if I should support that tukorwo na Cuba doctors gũkũ bũrũri-inĩ kana tukorwo tũkĩ streamline system citũ, tukorwo na genuine na ndagĩtarĩ, tondũ nĩ aingĩ matarĩ mawĩra, Nĩma. marĩ o mĩciĩ-inĩ. Ũkaigua mimi nĩ clinical officer, ndirĩ ndona wĩra. Na nĩ Na athomeire. nĩ athomeire. No na tũkĩhutia ũhoro ũyũ wĩgiĩ health sector rĩ, nĩ njũĩ nĩ wonete onawe mwenyewe rĩrĩa ũragũra ndawa kũrĩ maũndũ niĩ nũndĩte na ndanamarĩria haha. Ũgakora nĩ wathiĩ kũrigitwo nĩ ta ĩkoretwo arĩ njĩra ya gũthondeka mbeca na raithi mũno, nĩ tondũ harĩa ha consultation ũramba ũgetio mbeca nyingĩ, ndũrĩ ũrona ndagĩtarĩ ona ndũĩ kana nĩ agũkwĩra service icio nĩ maobaga, no nĩ wamba warĩha. Ũgacoka wathiĩ rĩ, ũgakĩrwo ona gũtirĩ ndawa no ũgũrire thibitarĩ fulani na no nginya ĩkorwo nĩyo fulani. Nĩyo fulani. Rĩu nĩwona nĩ harĩ maũndũ matarathiĩ wega. Wathiĩ thibitarĩ icio rĩ, ĩno werwo thiĩ fulani rĩ, okorwo nĩ ndawa ĩno kũgũraga rĩ, ũrenda ya 500 rĩ, ũgakora haha nĩ 500, haha nĩ 700, nĩ ngiri. Rĩu ona ũgatukanĩrwo, ndũramenya which is which. Rĩu ngona kũrĩ na maũndũ mega moru mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa health sector. Health sector, namenya rĩu wathiĩ wĩ harĩa wĩ mũrwaru, we bata waku nĩ ũhone. Ĩni. Mbia cikoragwo the last thing you are thinking about. Rĩu ũgakora ona nginya nĩ ũgũkomba. Nĩguo tu mwĩrĩ waku ũigue wega, Nĩma. ũcokererie maica maku ma kawaida. Koguo nao acio tũrauga karĩa mene cartels icio ciĩ thibitarĩ, ũgakorwo rĩu nĩ ciratake advantage. Na Mũthoni, nĩ twaragia mũno tũkauga the buck stops with you. We wĩ ta mũkenya, we wĩ ta ũhetwo ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũkorwo nĩ ũrarora thibitarĩ. Stop taking advantage. Kenya twĩna kaũndũ kau ga gũkorwo we don't care about each other. Ndĩreciria tu ũrĩa ndakuona ũũ, ngakuona tu ta one of the ways ingĩthondeka mbia. Oh yes. Koguo ũigĩrĩrĩki, the buck stops with us. Atĩ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ hetwo ũigĩrĩrĩki, ti thiĩ hau thondeke mbia, thiĩ hau ngorwo ngĩnyitĩrĩra mũndũ mũrwaru, ngorwo ngĩ make sure atĩ nĩona matibabu marĩa agĩrĩire gũkorwo namo, nĩguo at the end of the day tũgakorwo twĩna a healthy society. Nĩma. Yeah. Asanti. Na angĩ ũkaigua makwĩra kũrĩ wageo ũrenda ndawa ũkerwo kwĩna generic. Mbeca ici itigacoke mũciĩ. Itigacoke. Wĩragwo lakini kuna inakaa hivyo, lakini generic. Rĩu ũkarigwo mũno, health sector nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. No tũkũmũrĩka macio, tũramũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke tũnyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Eric Muturi, karibu sana. Asante sana. Twakena kũnyitanĩra nawe, twĩna Susan haha. Ndaigua mũtarĩrie ũhoro wega mũno. Tũkwĩroragĩra tũrĩ aingĩ. Nĩguo. Nĩwamenya thirikari ĩno tũtireciragia nĩ kũ-deliver El Nino. Nĩ ya deliver, imetenda. Finally nĩ ya deliver El Nino. Ngwĩciria no mahĩngĩca ma bara kidogo. No tũkĩrĩ o kuo wega. Gũtirĩ thĩna, twakena mũno kũnyitanĩra nawe. Kwanu nĩ njũĩ nĩ yurĩte biũ. Mũno ya marurume. Na gĩthũngũ makauga ya nyau na cats and dogs. Yurĩte mũno. But it is highly welcome. Nĩma. He riũa, he hĩndĩ riũa rĩrarĩte, tũkarigwo nĩ nakũ. No rĩu reke yure hanini. Asante, karibu sana. Ngeithia mwĩroreri witũ, tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe tũtindĩke harĩ kũmũrĩka ngathĩti. Yes, karibu. Njuge thengiũ mũno mwĩroreri rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthingi TV nĩkuo nĩguo mũthingi witũ. Na rĩrĩa twĩ haha ona ngĩũka ngĩthikĩrĩria ngaigua ndereti ĩyo nĩ ndereti ĩratwaka twĩ ta bũrũri na twĩ ta rũrĩrĩ, na nĩ wega kũgĩaga na discussions ta ici tũra discuss, nĩgetha ona mwĩroreri akahota gũtaũkwo na akahota kũmenya maũndũ marĩa mamwĩgiĩ na maũndũ marĩa mena bata, nĩgetha next time, angĩkorwo nĩ mũndũ kũruta ciringi yake gũthiĩ gũkĩgũra mũgũnda kũrĩa Portland, ũgakĩmenya ũrĩa wagĩrĩirwo kwĩhũga na maũndũ ta macio. Njuge thengiũ mũno nĩ kũnjĩtĩkĩria. Twĩ living room yao na maobici-inĩ, rĩu mũndũ kũnyitwo ũgeni wakiuga thengiũ. Ĩni. Thengiũ Namenya mũno. Mũthenya mwega ũkĩonekaga rũcinĩ. Ũyũ nĩ wagĩrire ũngĩona wanjirwe gũkũ rĩ, mũthenya ũyũ nĩ mwega. Nĩ mwega mũno. Mũturi augaga nĩ active member. Active member. Wa nĩ Azimio UDA. kana ndigagũtwa- No wa UDA. Thakame yakwa gũ ingĩtinio rĩ, gũtirĩ handũ ingĩonwo Azimio. Ona hanini. Nĩ UDA. Haya, tũkĩrĩ na ciũria haha tũreyũria na Wanjirũ, na ciũria ici nĩ ciĩgĩmainie thirikari ĩno rĩ, ngũmĩthomaga ĩrĩ quote of the day, na ũhoro ũcio nĩ ũrecokeire ira ngathĩti-inĩ, Eric, nĩgetha tũkĩnyitanĩra tũcoke thutha makinya merĩ, tondũ twahutia ũhoro ũcio wĩgiĩ demolitions iria irahanĩka kũrĩa Mavoko. Quote of the day irauga, "Ruto promised that he would put an end of the culture of illegal evictions if elected president. Where necessary, affected people would be provided with enough notice and compensation paid. Well, it's October 2023 and human tragedy is unfolding before the eyes of the Kenyans under Ruto's watch and loud silence. What has gone on here in Mavoko is not just inhuman, it is also ungodly." Ĩyo nĩ mĩario ya Raila Odinga. Ira narĩo ngathĩti ĩraugaga nĩ maingĩrĩire mũno thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa yakoragwo ĩkĩmomorera andũ manyũmba maume mũgũnda-inĩ wa thirikari, mĩgũnda ĩrĩa matakĩrĩ matabatiĩ gũkorwo maikarĩte na makĩte. No rĩu rĩ, kũroneka mareka mũgarũ na ũrĩa monekire magĩũkĩrĩra hĩndĩ ĩyo. Ũngiuga atĩa we wĩ thirikari-inĩ na ugaga wĩ active member ũhoro wĩgĩmainie na Mavoko? Thengiũ Mũthoni, ndirĩ thirikari-inĩ, no thirikari nĩ itũ. Ndĩ shareholder rĩu, namenya thirikari ĩno nĩ ya Nĩ shareholders. Shareholder. Rĩu shareholding yakwa ĩ harĩa UDA. Na rĩu ndikĩũĩ kana kĩama nĩ kĩrĩhaga dividend ngagĩeterera mũico wa mwaka ngakĩheo kĩndũ. No njuge atĩrĩrĩ, hena ũtiganu Wa ũrĩa thirikari ĩrĩa yaumire ya evictaga andũ na aya, na reke ngũhe ũtigani ũmwe. Last year rĩ, May 4th rĩ, May nĩ mweri wa kaigana wa wanjirwo Gĩkũyũ, wa gatano. On May 4th rĩ, Kariobangi, andũ a Kariobangi nĩ maingatirwo mĩciĩ, na on May 3rd igoti nĩ rĩa issuĩte court order kuga andũ a Kariobangi matikaingatwo and subsequently andũ a Ruai. Oh yes. No tondũ thirikari yarĩ na ihenya mũno rĩ, ĩgĩthiĩ ĩkĩmeheria. In fact, yameheria ihinda ta rĩrĩ kũraura mũno. Ũtiganu wa Kariobangi na Ruai na ũtiganu wa Mavoko nĩ kĩ? Ũngĩrora mweri wa November, November nĩ wa 11 last year rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria hĩndĩ ĩrĩa arĩ CS nĩ athiĩte, nĩ kwarĩ na mũcemanio mwena ũcio wa Mavoko, na akĩra andũ a Mavoko atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ, ti wanyu, mũgũnda ũyũ rĩ nĩ wa East Africa Portland Cement, ũguo mume. Na nĩ ngũririkana nĩ mũcemanio ũrĩa okirie mũcerere Sonko na Wavinya Ndeti arĩ ho, na Wavinya Ndeti na Sonko na atongoria arĩa marĩ mũcemanio ũcio rĩ, makĩhũra Moses Kuria mũno na makiuga rĩu, rĩmwe waziri witũ nĩ aragia akoneka rĩmwe ta arakĩra mũno, na makiuga matira Erirwo mĩario nĩ gũtũhũka. Ĩni nĩ gũtũhũka aratũhũka. Fast forward rĩ, rĩu nĩwona rĩu nĩ amera mũgũnda ũcio rĩ mathame. We are talking about November. No atongoria aya rĩ, aya nginya acio ũrathoma hau quote rĩ, makĩra andũ matikaume, akĩra andũ na gĩthũngũ, "Stay put, mũtigetikĩre kuma, mũgũnda ũcio nĩ wanyu." No ũngĩrora history ya mũgũnda ũcio rĩ, nĩ amagaire mũgũnda ũcio ũmũthĩ ũyũ nginya makĩenderia andũ innocent. Nĩ andũ arĩa ũronire ira mathiĩte ho kwarĩrĩria andũ arĩa mararutirwo nĩ, na nĩwona MP ũmũthĩ nĩ mwĩte nĩ DCI. Yes, ũyũ wa Mavoko. MP ũcio rĩ, Patrick. Patrick rĩ, nĩwe warĩ mayor hĩndĩ ĩyo. Nĩo magayaga na nĩo maugaga mũgũnda ũcio rĩ. In fact, ona hega clip karorũra andũ kandaihwerera andũ taito nĩ maratathi, inyuĩ thiĩi. Oh, nĩko wanjiru akorwo anjĩra. Inyuĩ thiĩi mwake, mũthiĩi mwake, mũretigĩra kĩ? Ona ĩkĩrĩte rũgiri ti mũndũ mũgĩ. Mũgũnda thirikari yũĩ wona waka rĩ, mũgũnda nĩ waku. Andũ acio rĩ, mona mahenia andũ rĩ, in fact andũ magũraga as few shillings as ngiri 15. Ũgathiĩ ũkagũra 50 by 100 ngiri 15, nake ũrĩa wagũra 15 akenderio ũngĩ 50, nake ũrĩa wagũra 50, rĩu ĩgĩthiĩ ĩkĩheanagwo rĩ, ũgakora rĩu mũndũ wa kana ũrĩa ũgũrire rĩ, nĩwe wagũra kĩndũ ta 500,000 kana mirioni 1. No wa mbere agaĩirwo na ngiri 15. Rĩu Kuria mera mehere rĩ, nĩ manegenire mũno na makĩrega kwehera. Ngũrie Mũthoni rĩ, mũndũ ta Kalonzo rĩ, nĩ wonire Martha Karua nĩ wakiri, nĩ wonire hĩndĩ ĩrĩa Maina Njenga anyitĩtwo rĩ, Martha Karua arĩ igoti-inĩ Naikuru gũtetera Maina Njenga. Niĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, cira ũyũ ũratuirwo nĩ igoti, ti ũteti, nĩ igoti. Kalonzo Musyoka rĩ, nĩ senior counsel, nĩ aheirwo senior counsel, ũguo nĩ kuga nĩ wakiri mũkaru na wakiri ũngĩthiĩ igoti-inĩ. Marahenia andũ ao nĩkĩ handũ ha gũcoka igoti-inĩ? Tondũ kwĩna opportunity ya appeal rĩ, Kalonzo agĩrĩirwo acoke igoti-inĩ, mathiĩ mateithĩrĩrie andũ ao ku appeal case ĩyo, because that is the only way. Tondũ rĩu ona siasa, ona Raila ma ta rĩu he mũthigari ũrangenirie mũno ira, aramũririe atĩrĩrĩ, haya, mũrauga mũrenda kũingĩra gũthi kuona, mũrathi kuona ũ? Na mũthigari ũcio aramera atĩrĩrĩ, we MP rĩ, uma kuo rũcinĩ na andũ makũingata. On fact, ona nĩ niĩ ngũgũteithagia ndũkahũrwo nĩ andũ. Rĩu mũrenda gũthiĩ gũcoka kuo mwĩna appointment na ũkuo mũrathiĩ kuona? And you know now those are very valid na legitimate questions. Ũguo ngauga nĩ tũmenyere kwĩraga andũ ũhoro wa ma. Thaa ici harĩa tũkinyĩte, gũtirĩ mũgũnda wa 15,000, gũtirĩ mburoti ya 15,000, gũtirĩ. Ona ũngĩtua kwaga kiugũ kĩa ngũkũ thaa ici gĩtingĩrĩa 15,000. Let us start being honest. No ndũrakĩona twĩre nĩ andũ ma. Gũthũku mũno, nĩ culture njũru, tondũ ona noguo tũgũcirĩte haha na Susan twerana andũ aya mendirie mũgũnda ũyũ no nginya makorwo marĩ na gĩoko kĩnene kana nĩ marĩ thĩinĩ wa thirikari. Na rĩu ũhoro Noguo. ũrathiĩ wĩyumĩrĩtie ũguo, ti gũkiuga nĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra Kenya ũru mũno, ĩ tondũ angĩkorwo ũracagũrwo ũtetere ihoto cia akenya nawe wathiĩ gũcihotomia mũno, then nĩ kuga nĩ nũmi culture huhi. Mũndũ arahana nĩwe ũragũtetera, no nĩwe ũrakũrĩa. Akahana TV-inĩ. Rĩu nĩwamenya hĩndĩ ciothe kũngĩmomorwo rĩ, Nĩ ũndũ nĩ a matter of public interest. No mũhaka Mũthingi TV magathiĩ ho, no mũhaka ceceni iria ingĩ igathiĩ ho kuoya maoni na kuona ũrĩa kũramomorwo. Rĩu ateti gũtirĩ ũndũ mendete ta handũ hothe hena media, na nĩ mekũmenya hwaĩ-inĩ news ĩyo nĩ part of the major headlines, nĩ mekuoneka. Nĩkĩo ũramona magĩteng'era kuo. No cira ũyũ rĩ, ti cira mwerũ. It has been there for the last 10 or so years. Niĩ ndirĩ ndona Kalonzo Musyoka igoti-inĩ, ndirĩ ndona MP-inĩ, ndirĩ ndona MCA igoti-inĩ. In fact, ona mũndũ rĩu tuonaga ta ataramenya nĩ atĩa areka, na rĩu nĩ kũroneka anga nĩwe warĩ na njĩra rĩ, nĩ Alfred Mutua, tondũ nĩ amerite. Rĩu ona rĩu nĩ kũroneka hĩndĩ ĩyo nĩwe wahũragwo kuoneka ta atarenda ũhoro wa Kalonzo, no rĩu nĩ kũreyumĩria anga nĩwe waragia ũhoro wa ma. Na ngwĩciria rĩu ũngĩaria ũhoro wa ma, andũ matirakwenda mũno, na nĩkĩo tũtikaga tũkĩririkanagia andũ mũthingi, tũkera andũ ũhoro wa ma, onakorwo nĩ ũragũtura rĩ, rũciũ nĩ ũkagunĩka. Haya, asanti. Ndĩrenda tũikĩrie, tũgĩikĩrie harĩ ũhoro ũngĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka, tũrĩkanie na ũhoro wa mavoko. Twakorwo twahutio maũndũ maingĩ megiĩ insecurities, tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ icera rĩa president kũrĩa bũrũri wa China, tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Twĩna Eric Muturi oro hamwe na Susan wa SGR kũrerĩkana ĩtwarithio ĩthiĩ mabũrũri mangĩ ta Uganda, Congo. Ũguo nĩ tũkũmũrĩka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Njĩtagwo Mũthoni wa Mbũgũ Nyarari, tunarudi.